Ndakweria murata na muthikiriria wa rwigana rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake tukirikiriria topic ira tukoretwo nayo topic ya kuheana tukoretwo tukiaria horo wigie kuheana mweri wothe wa June ucio rathirire na turarikiriria topic yo muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai ni tiratwira heanai na inyuĩ nĩ mũkamũkĩra na mũheane gĩthimi kĩega gĩkĩ kĩinĩ kĩrĩirwo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ twaheana na ithuĩ nĩ tũrĩamũkagĩra na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrora ũrutani wa maandĩko ma Ngai wĩgiĩ kũheana tũrorete principles na korwo no summarize tu maũndũ matatũ itangĩenda ũriganĩrwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩgetha etũrie nĩguo maandĩko matwĩra gũtirĩ mũndũ wĩtũragia na gũtirĩ mũndũ kuaga nĩ ũndũ wake we mwene tuombirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ ũngĩmenya atĩ we Ngai yakũmbire nĩ ũndũ wa your neighbor nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ no ũtĩki mũtũrĩre waku seriously na nĩkĩo hakoragwo arĩ ũru rĩrĩa weruta muoyo tondũ we you are not your own nĩ kũrĩ andũ angĩ madipendaga nawe nĩ kũrĩ andũ marathimagwo nĩwe ona angĩkorwo we onaga ũhana atĩa gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ ũndũ wake we mwene tuombirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ ũguo nĩ wega ũmenyage Ngai ndakũmbire nĩgetha mũtũrĩre waku ũroteti gatagatĩ ka me myself and I Ngai yakũmbire nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ principle ya kerĩ Ngai ndombire ndigithũ Ngai ombire mũberethi ndĩrahũthĩra kiugo ndigithũ tondũ na gĩthũngũ no tugire Ngai ndombire a container Ngai ombire a channel kĩndũ gĩa kũdistribute irathimo ciake agĩta Ibrahimu akĩra Ibrahimu hagũkũrathima niĩ nĩngakũrathima na korwo akirĩire hau no tũngĩtĩkia Ibrahimu arĩ mũrathime no amwĩrire to ũguo nĩngagũtua kĩrathimo ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku Ngai ndagwĩtĩte tu nĩgetha akũrathime akũhũrĩre mahi nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mwega aca agwĩtĩte nĩgetha akũrathime na kũhĩtũkĩra kũrĩ we arathime arĩa angĩ Ngai aretha mĩberethi ya irathimo ndarenda tu o andũ akũrathima megunage o ene nĩ aretha andũ mangĩguna arĩa angĩ principle ya gatatũ kũheana gũtaumanĩte na wendo kũu ti kũheana kũheana tondũ nĩ ũrathĩkĩra watho kũu ti kũheana nĩgetha wĩgerekanie na arĩa angĩ maraheana kũu ti kũheana gwitũ gwĩ guothe kwagĩrĩirwo nĩ kumana na ngoro yendeire nĩ tuonete ũguo kĩrĩa kĩheanĩtwo na ngoro yendeire Ngai nĩ akĩamũkagĩra na nĩ Ngai ũrauga ũguo ũngĩheana na ngoro yendeire nĩ ngwamũkĩra ũguo kũheana gwitũ gwĩ guothe gũtimanaga na watho gũtimana kwĩgerekania na arĩa angĩ no aririkana Ania na Safira ndũreke twĩgerekanie na Baranaba na ithuĩ tũrute ũrĩa Baranaba ararutire nĩ gũkua makuire tondũ matiarĩ na roho ũrĩa Baranaba arĩ naguo kana ũraheana ta Kaini nĩgetha wathĩkĩre tu watho Ngai ndarenda tũrute reke tũrute wahota gwĩthirima mũtino tũhagĩrĩirwo nĩ kũheana kĩhumo gĩa kũheana witũ nĩ wendo mũthenya tũtorie horo waragio mũno wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi nĩguo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ndĩramenya nĩ gũkoragwo na opinion nyingĩ ciagĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutwo kana kĩage kũrutwo kĩrĩrutagĩrwo ũũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrutwo cross kana net icio nĩ ciũria andũ moragia na njĩra nyingĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ thĩinĩ wa maũndũ macio no angĩkorwo wĩna kĩũria no ũnyandĩkĩre na nĩ ngũkũhe ũrĩa Ngai andeithĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai kũrutagwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩ gĩatũmire Ngai augire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutagwo nĩ tondũ wake kana muoroto wa Ngai rĩ warĩ ũrĩkũ nyambe ngũririkanie atĩ rita rĩa mbere harĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgwetetwo thĩinĩ wa maandĩko nĩ ira Ibrahimu kono ũririkane agĩthiĩ kũrescue kana gũteithia nephew yake wetagwo Lot athire akĩrũa na thamaki nĩguo maandĩko matwĩraga na agĩtaha indo ciao agĩcoka agĩtũngana na mũndũ wetagwo Melkizedeki nĩguo maandĩko marauga na Ibrahimu akiuga we Melkizedeki kana mũthamaki wa thayũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩkĩ nĩ ndakũnengere ngwĩre atĩa gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ no nginya ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 Abrahamu aheanire nĩ ũndũ wa wendo aheanire gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ Melkizedeki nĩ ũndũ wa wendo ona waima hau rita rĩa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kũgwetwo nĩ Jakubu akĩũrĩra mũrũ wa ithe wetagwo Esaũ wendaga kũmũraga rĩrĩa athia kwĩ mama we wetagwo Labani kono ũririkane harĩa handũ akinyire werũ-inĩ na agĩkoma akĩona kĩroto kĩna ngathĩ ndaihu mũno ũrorete matu-inĩ na agĩũkĩra akiuga haiya ũguo Ngai arĩ o hamwe naniĩ ona tondũ ndĩrona ta ndeika na nĩ tondũ nĩ arĩ na guoya wa kũrĩa athiaga ndamenyaga mũtũrĩre wake ũgakorwo hana atĩa
akĩiga mwĩhĩtwa akĩra Ngai ũngĩndora tu kũrĩa ndorete ũngitire na ũmenyerere ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no kanjokia kũrĩ nyũmba ya baba ndĩna thayũ we nĩ ũgatuĩka Ngai wakwa ũguo nĩguo amwĩrire agĩcoka akĩmwĩra kĩrĩa gĩothe ũkahe nĩngakũnengera gĩcunjĩ gĩa 10 ndathĩkagĩra watho wandĩkĩtwo no nginya ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 arutire gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa kwĩyendera akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa ahete Ngai ũguo nĩguo ndĩrenda wakwa ũririkania rĩu twagĩũka rĩrĩa watho waheanirwo rĩ Ngai nĩ augire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutagwo reke njuge ũguo hĩndĩ ya Musa na watho Ngai nĩ arehire nĩ arugire gĩcunjĩ gĩa 10 reke kĩrutwo ngũririkanie kĩrutirwo nĩ tondũ wake andũ aya magĩthiĩ kwĩgaĩra rĩ ithaka thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro ũririkana kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Ibrahimu nĩ akamũhe bũrũri wa kĩĩranĩro na nĩ akamũtua rũrĩrĩ rũnene na ndũrĩrĩ ciothe ciothe ikarathimwo nĩ ũndũ wake rĩu rĩ matiakĩheo bũrũri wa kĩĩranĩro reke ngũre hakuhĩ nyambe kũruta Isiraeli kwĩra bũrũri wa kĩĩranĩro makĩgayana rĩ Jakubu nĩ arĩ na ciana 12 kana nĩ kwarĩ na mĩhĩrĩga 12 rĩu magayanaga atĩrĩrĩ ũkĩrwo okorwo nĩ ta kaunti kehũthĩre kaunti we Juda kaunti ya Nairobi nĩ yaku rĩu ũguo nĩguo magayanaga nĩguo kwagayanagwo rĩu we nawe Rubeni kaunti ya Kiambu nĩ yaku we Ibrahimu mũrũ wa Jusufu kaunti ya Machakos nĩ yaku nĩguo kwagayanagwo ngayano njĩthĩ reke njuge ũguo ahũthagĩra magayanaga bũrũri wa kĩĩranĩro kũringana na mĩhĩrĩga ĩrĩa yatariĩ nothe makĩgana o mũndũ akĩona gwake no nĩ kũrĩ mũbũrũri rũrĩrĩ rũtaheirwo handũ nĩ Jakubu nĩ arĩ na mũriũ wetagwo Levi na niĩ twĩtaga Levites metagwo Levites atĩ nĩ rĩtwa tondũ marĩ ciana cia Levi magĩkĩrwo rĩu inyuĩ gũtirĩ kĩndũ mũkũheo tondũ inyuĩ ndĩrenda wĩra wanyu nĩ inyuĩ mũrĩtungataga kana nĩ inyuĩ mũgũtuĩka spiritual leaders gũtirĩ kĩndũ mũkũheo mũrĩrutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai either hema ya gũtũnganwo rĩrĩa marĩ werũ-inĩ kana hekaru rĩrĩa yakirwo makirwo wĩra wanyu nĩ gũtungata rĩu na waya rĩ nĩgetha tondũ mũtikĩrĩ kĩndũ mũrona mũtirahanda mũtirarĩma mũtireka atĩa rĩu nĩgetha mũtigathĩne mũkinye handũ mwage gĩa kũrĩa rĩu aya nĩ ndĩramatha nao mamũrehagĩre gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa mũrĩrĩaga Ngai arehire tithe nĩgetha eherie thĩna gatagatĩ ga ciana ciake hatikagĩe na andũ mekwaga tondũ nĩ maramũtungatĩra ũguo nĩguo gwathire na mbere gĩtũmi kĩa Ngai kũrehe tithe hatikanagĩe na andũ megũthĩna na manyamarĩke atĩ tondũ o matirarĩma na makahanda no nĩ tondũ mararuta wĩra thĩinĩ wa hekaru ya Ngai nĩgetha maconcentrate na wĩra wa Ngai rĩ reke arĩa angĩ mamasupport na tithe and as if that is not enough Ngai agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩgũkoragwo na andũ athĩni nĩ kũrĩ kinyaga andũ makaga mũtũrĩre ũkĩhapenaga mũndũ waku agakua kana gĩthaka gĩaku ũkagetha ũkaga kũhanda nĩ kũrĩ kwagĩa na ng'aragu rĩrĩa kwagĩa kwahana ũguo rĩ mũndũ angĩkinya handũ ndĩragĩa kũrĩa rĩ nĩ athiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ athiĩ kũrĩ Levite amwĩre niĩ nĩ ndĩrenda gĩa kũrĩa nĩ arĩona kĩndũ gĩa kũrĩa na rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo actually storeroom nĩgetha storeroom yakwa kũgĩe na irio gatagatĩ-inĩ gaku nĩ kũrĩa na strangers kana kũrĩ gĩaga kĩrĩa gĩthũngũ gĩtagwo aliens nĩ marĩũkaga ona moka rĩ ndikwenda mahute makuagĩra gatagatĩ-inĩ kanyu mangĩthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai mangĩthiĩ kwĩ mũrawi nĩ mũkaheo kĩndũ na matuĩke a kũrĩa na to ũguo nĩ kũrĩ na ciana cia ndigwa reke thome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa na no thome chapter ĩyo yothe gũcekerithia Maathani 14 yothe ingĩthoma mũraini wa 28 rĩ Ngai aramatarĩria ũrĩa mageka na gĩcunjĩ after 3 years nĩ kwarĩ na different ways aramera atĩrĩ na rĩrĩ o mĩaka 3 yathira mũrutage icunjĩ cia 10 cia umithio wanyu wothe wa mwaka ũcio mũgaciga kũu matũũra-inĩ manyu nĩgetha Arawi arĩa matarĩ agaire gĩthaka kana igai rĩao ene na andũ a kũngĩ acio nĩo tũreta strangers kana refugees na ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa arĩa matũũraga matũũra-inĩ manyu magokaga makarĩa na makahũna nĩguo Jehova Ngai wanyu amũrathimage wĩra-inĩ wothe wa moko manyu Ngai nĩ arĩ na muoroto wa gũteithia andũ ake matikanakinye handũ mage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa yarutagwo nĩ andũ arĩa angĩ na reke ngwĩre korwo nĩ tũrũmagĩrĩra concept ya tithing ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana gũtingĩkoragwo na thĩna gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai no mũthĩ twĩkaga atĩ amwe mararĩa marakoma mahũnie arĩa angĩ marakoma mahũtie
It is very unfortunate. Tondu mubango wa Ngai wa kweheria thĩna gatagati-inĩ ga ciana ciake warĩ mĩhothi ĩrĩa tũrutaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Actually reke ngũririkanie Daudi na andũ ake hĩndĩ ĩmwe makĩhũta mũno. Mahũtarĩ makiuga tũgwĩka atĩa tondũ nĩ moĩ ũrĩa Ngai augĩte. Mathire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai makĩmwĩra nĩ tuoka na tũrĩ ahũtu. Nĩguo mũthĩnjĩri Ngai amwĩre rĩu gũkũ thĩinĩ wa store room ya Ngai ĩrĩa twĩtaga store room ndĩrĩ na kĩndũ. Ũguo rĩ reke ndĩmũhe the holy bread ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ marĩire. My brother, my sister, mũbango wa Ngai wa kweheria thĩna na mĩnyamarĩko gatagatĩ-inĩ ga ciana ciake nĩ through tithing and offering. Tithing and offering reke njũrie nderĩ ya Mũlawi wika. Na nĩ njũĩ no ũnjũrie atĩrĩrĩ nake Mũlawi ũrĩa warutaga hĩndĩ ĩyo matiarutaga wĩra no mũthĩ ũyũ twĩ na Alawi mathũkũmaga no maraiga no nginya ũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ niĩ. Responsibility tũhana ta ciana cia Ngai nĩ gũteithia ahunjia arĩa marahunjia na matirĩ na any other source of income nĩ tũmateithie na mĩhothi ĩrĩa twĩ nayo. Athiri arĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa matarĩ na aciari arĩa matarĩ na athuri, the widows, the strangers, refugees arĩa marĩũkaga matirĩ na kwao. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũhe pardon ya kũmateithia na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa tũkoragwo twĩ hamwe nayo. And that is our responsibility. Na reke njuge nĩ thĩna mũno your neighbor arage mũhũtu atĩ nĩgetha no nginya ũtware gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 gĩthiĩ gĩgateithie mũndũ fulani. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Jesũ erire Afarisa akĩmwĩra inyuĩ mwĩhinga aciari anyu maroka makamwĩra ndeithiai mũkauga aca kĩrĩa ndĩna kĩo nĩ kĩa Ngai kĩo nĩ gĩa kũnengere Ngai. Jesũ akĩmera mwĩhinga mũragarara watho wa Ngai tu nĩgetha mwĩ satisfy. My brother, my sister, twĩna responsibility ya kweheria thĩna gatagatĩ-inĩ gaitũ ũrĩa Ngai angĩtũteithia gũsupport andũ a Ngai arĩa marutaga wĩra wa Ngai na matirĩ na source of income na gwĩka atĩa na gũteithia arĩa thĩni arĩa maragiĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na ũngĩkogwo na ngoro ĩrutĩire ndũgakorwo ũkĩwanda about the percentage nĩ 10% kana nĩ 20% nĩ gross kana net. Aca ũraruta nĩgetha ũteithie tondũ wateithia mũndũ ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai nĩ wateithia Ngai. Tithing nĩ arĩ program ya Ngai ya kweheria thĩna gatagatĩ-inĩ ka andũ ake hatikanagĩa na wagi gatagatĩ-inĩ ga ciana ciake. Nĩ twarĩkia topic itũ ya giving ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo. Tafadhali angĩkorwo wĩna kĩũria kana ũkorwo he no ndũngĩenda ku understand no ngũcokerie kana no ngwĩre ũrĩa Ngai ateithĩte ku understand ũndũ ũcio. Na nĩ ihoya rĩakwa atĩ ũngĩobey principles cia Ngai ciĩgiĩ kũheana ndũkaga. Ũrĩa ũroraga Isiraeli na ndakomaga na ndacũngaga nĩ arĩkũroraga na nĩ arĩhingagia mabataro make me mothe ti kũringana na gĩthimi gĩaku kũringana na ũtonga wake ũrĩa wĩ riri thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania atĩ ndwatũmbire nĩgetha twĩtũrie watũmbire tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndaririkana my brother na my sister nĩ thengi nĩ ũndũ ũrĩa ũtwarĩirie ũhoro wĩgiĩ kũheana season ĩyo yothe yarĩka gũthira. No tũhoe ũtũteithie tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ahunjia arĩa makũhunjagia Mwathani na nĩgetha rĩrĩa twamarathima matikone thĩna tũngĩtuĩka kũrathimwo nĩwe. Tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa mena thĩna na maragiĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩrĩa twatambũrũkia guoko twamarathima Mwathani no ũrĩtũrathimaga. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Ndarathima my brother na my sister, rathima mawĩra mao, biacara ciao, family ciao ona motungata mao. No mahe wikendi iyũrĩtwo nĩ tha ciaku. Nĩ twagũtĩa na twakũneneihia nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Samian Logai na Kathe Kate Bless. Nĩ ũndũ wa support yanyu. Ngai wa matuinia mũrathime na mwĩke wega, wega wake no nene wake imũingĩhĩre. Mwĩkĩrathimo na nĩkenaga nĩ ũndũ wa support yanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you mũno.